Njĩra cia mĩgendere ya nyamũ cia gĩthaka kuma rũriĩ rũmwe nginyagia rũngĩ nĩ gĩtugĩ kĩrũmu gĩa gũcithaitĩra na gũcigitĩra citikahuke. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na ndĩĩ na cikaro cia nyamũ makĩria 40 iria citarĩ na ũhoti wa gũcihingĩria mabataro mothe nĩ ũkunderu. Mwĩhoko wacio arĩ gũtuĩkania ndĩĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, njĩra ĩmwe arĩ kuma rũriĩ rwa Nakuru. Nakuru nĩ mũtitũ ũmwe wa thirikari na wĩna nyamũ nyingĩ mũno. Nĩ wĩna mbogo, wĩna munyi kana huria, wĩna mĩrũthi na nyamũ ingĩ. Na nyamũ icio rĩ, ĩrĩa irĩ no irathiĩ na mbere na gũciarana. Joseph Mutongu kuma gĩkundi gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie kĩa Rhino Ark atarĩirie kuma mĩaka ya tene makiri ma nyoni na nyamũ cia gĩthaka nĩ ciatuĩkanagia kuma rũriĩ rwa Nakuru nginyagia rũriĩ-inĩ rwa Naivasha. Nĩ twagĩrĩire gũcaria njĩra ũrĩa nyamũ icio cingĩhota kuma kũu Nakuru ciũke gĩthaka gĩkĩ gĩtagwo Soisabu, kuma Soisabu ciũke gĩthaka kĩngĩ gĩtagwo kĩa Marura, kuma Marura ciũke rĩu gũkũ Eburu. Ciaingĩra gũkũ Eburu rĩ, nĩo cigũcoka tucoke cingĩre corridor ĩngĩ, njĩra ingĩ kuma Eburu, mũtitũ wa Eburu ithiĩ kinya Naivasha. Kuma iria rĩa Naivasha nyamũ ici nĩ ciagĩrĩirwo gũtuĩkania nginyagia rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara kũgirĩrĩria haro gatagatĩ ka andũ na nyamũ, gũcigitĩra kumana na mĩrimũ, ng'aragu na mogwati mangĩ. Njĩra icio cingĩhota kũhingũka, bũrũri ũyũ nĩ wahota gũikara na njĩra ĩrĩa njega, tondũ nyamũ icio nĩ igũikara irĩ na thayũ, na igũciarana na njĩra ĩrĩa njega, tondũ mũrũthi nĩ ũkuma Nakuru thiĩ Hell's Gate kana ũthiĩ kinya Masai Mara mwena wa Narok, ciathiĩ gaciarana na ingĩ irĩ mwena ũcio. Kĩeha nĩ atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũrĩmi na mĩhang'o ya mũndũ hakuhĩ na njĩra na ndĩĩ cia nyamũ, mĩgendere ya nyamũ ici nĩ tururĩte nyingĩ cigĩkwĩra mĩtino-inĩ ya barabara, makĩria cigĩkĩra kuma mũtitũ wa Eburu nginyagia iria-inĩ rĩa Naivasha. Kũrĩ na barabara ĩrathondekirwo ĩretwo Moi North Lake Road nĩ Aramati na nĩ njega mũno. No barabara ĩno rĩ, ĩrĩ njega rĩ, tondũ tene ngari nĩ irarĩ ya thĩna mũno nĩ gũkwama hĩndĩ ya mbura na kĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũrokire ũrateithia andũ mũno makĩria, aikaria mwena ũyũ wothe, ũguo barabara ĩyo nĩ njega. No rĩu nakuo mwena wĩgiĩ nyamũ rĩ, nyingĩ nĩ iroragwo nĩ ngari, tondũ ngari nĩ iroka irĩ na speed mũno, tondũ barabara nĩ njega, ũguo ngari irateng'era ũrĩa wothe ĩngĩhota. Imwe cia nyamũ iria cikuruhanĩtio mĩtino-inĩ ĩno nĩ ngarĩ, ndwĩga, mĩrũthi gatagatĩ ka nyamũ ingĩ. The animals that we've had killed here, and I got pictures of those. One is a leopard. Then there's lots of photos of jackal and other small, the impalas that go across here, zebras. I've got photos of vehicles that's been hit by, or they hit a zebra, and the damages on that. Nĩguo kũhukia ikuũ ici oro ũndũ ũmwe na gũthara njĩra cia nyamũ, thirikari ĩnyitanĩre na honge citarĩ cia gĩthirikari na ene mĩgũnda kuma iria-inĩ rĩa Nakuru nginyagia Naivasha nĩ mathugundĩte mũbango wa gwaka ndaraca kana overpass ya nyamũ barabara-inĩ ĩno. Njĩra ĩyo ĩmwe rĩ, nĩ ya gwĩkĩra ndaraca ya nyamũ, gũtirĩ ĩyo ĩmwe thĩinĩ wa Kenya. No ĩno nĩyo ĩngĩtuĩka nĩ kuonekana kana nĩ gũthondekeka, ĩno nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya nyamũ gũthiĩra igũrũ, ndaraca. Na ĩyo ĩngĩonekana nĩ gũkorwo gwĩ kwega mũno, tiga ĩkĩrĩ na goro mũno. Nĩ twacemanirie na mũtaaramu ũmwe kuma Canada. Canada nĩ mathondekaga nyamũ icio cia nyamũ, nĩ makoragwo mekĩrĩire ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka mũno makĩria. Mũtaaramu ũcio nĩ okire na agĩtũtarĩria na agĩtuonia kinya na mbica ũrĩa nyamũ icio ndaraca ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩthondekwo, na agĩtũhe kinya design. No design ĩyo ĩkwo costing yayo rĩ, kana yathondekwo mbeca ciayo rĩ, yakorirwo ĩgĩkinya kuma mirioni 200. Njĩra ĩngĩ ya gũthara njĩra ici cia nyamũ nĩ kũgũra mĩgũnda ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kũhũthĩka mĩgendere-inĩ ya nyamũ, ona gũtuĩka mbeca nyingĩ nĩ irendekana. From here towards Osarian and Hell's Gate, we've got only one problem area now, and that is at the St. Andrew's Secondary School here. There is an area that wildlife had, in the past they've gone through. The school was built in the wrong place. It's a corridor, it's a wildlife corridor, but it's still possible. But we do need funding to buy out the 50 acres that belong to someone there who wants quite a lot of money for it. Renald Retief, mwene mũgũnda wa Loldia wa eka makĩria 6,000 nĩ anyitanĩire na thirikari na gwĩtĩkĩria mũgũnda wake gũkorwo ũrĩ wa mĩgendere ya nyamũ. Giraffe cross here, we haven't had a giraffe
actually hit by a vehicle, but they do miss the actual corridor where they walk through, and then they walk down the road, and then we have to bring them back again. Mibango ĩno ĩngĩgũtha ihiga aramati a nyamu cia gĩthaka moigĩte ona mũndũ arĩ njĩra-inĩ ya kwĩnina we mwene. Nyamu ciarĩkia gũthira rĩ, wa mbere rĩ, tũkũingĩra ithaka-inĩ. Ithaka icio nĩ mĩtĩ twambe tũrenge, nĩyo ĩrehaga rĩera. Rĩera rĩ, rĩathira rĩ, tũgũcoka kũhuhia kĩ? Gũtikĩrwo tũrĩonaga rĩera rĩega. Kĩrĩa gũkũgĩa rĩ, nĩ huhũkanio nyingĩ cia mbura, cia huho itarĩ njega. Gũkonaga nĩ kũragĩa na rũhuho rũgoka rũgatharia manyũmba maitũ. Gũgoka gũkagĩa mbura ĩgoka ĩgakua andũ. Nĩwona? Rĩu rĩ gũcoka gũkorwo kũhana atĩa? Nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ athaitĩri na ateteri a marĩa matũrigicĩirie gũtigĩrĩra nyamũ nĩ ciariũnga kuma ituri ciothe cia bũrũri arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũgendi. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa Iguru kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.